Thutha wa kwanirirwo kwa mutongoria wa Ngwataniro ya Kenya Kwanza Ndagitari William Ruto ta president muthure waira muikariri giti wa kanju ya ndini ya giithiramu hamwe na ngwataniro itiganite cia makanitha ni cikitie ritana kuri Ngwataniro ya Kenya Kwanza kuhimbiria aria matanahotana githurano-ini kihituku na muno makiria kuri mutongoria wa Ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Twi haha nigetha turehe ndumiriri ya kugathiriria uhoro wa guthurwo kwa His Excellency Ndagitari William Samoei Ruto ta mutongoria wa bururi muthure na His Excellency Rigathi Gachagua ta mutongoria munini wake uria urathurirwo. Hari ndumiriri-ini ya makanitha kuma kaunti-ini ya Nyeri matongoretio ni Bishop Paul wa Njohi nimatugiritie Ruto hamwe na munini wake ni kuyiukia uhotani na kwanirirwo ta president muthure waira ni muikariri giti wa kamiti ya IEBC Wafula Chebukati. Embrace all Kenyans and take this country to the next level. To our fellow Kenyans, the elections are over. The Lord has chosen our leaders. It is time to build our nation. Do not let our country go to the dogs. Ngwataniro ino ni tugiritie Chebukati ni gutongoria githurano kirari na uma na waragania gukuma kuuria aria matanaiganira na maumirira maya mambike cira igoti-ini na njira ya thayo hatari gukuruhania muingi gututhura ngui kana ngahiha. Let us be mature and not let emotions get out of control. Election should not be divisive. The elections are a contest and not a war. Ihinda-ini riu Ngwataniro ya makanitha ma kiroho kaunti-ini ya Nairobi iria ikoragwo na makiria ma hunjia 96,000 kuma kaunti-ini ciothe 47 ni macokeirie ngatho kanitha ciothe ni kunyita itemi githurano-ini na kwaga gwitikira guikara rugiri-ini kwirorera muingi ugitwira matua ma gwithurira atongoria. Kanitha wa Kenya na ahunjia a Kenya nimekite wega tondu wa kwaga guikara rugiri iguru kana guikara neutral. Ni maretikirire kuga ihinda ria mbere musimamo wa kanitha ni uriku riria maraugire ni makurugama na andu aria mendete kanitha. Hatire bata wa ngucanio nene. Mundu wothe wina thina na githurano njigua thia Supreme Court na igoti rithia confirm kana IEBC ni arutire wira wega kandi arutire wira wega. Akoro ena grievances ndakaingirie bururi haro-ini. We are tired. Tumite kuri corona, tumite kuri ngaragu, muturendio 240. Riu tugwiciria uhoro wa ndia ka tugwiciria uhoro wa haro. Na kwa kaunti-ini ya Kakamega muikariri giti wa kanju ya ndini ya giithiramu bururi-ini Sheikh Abdallah ni ugite atongoria ndini ino ni mehariirie kurutithania wira na president muthure guku muingi ukiurio thie na mbere na guthingatithia thayo. Walioshinda ushindi wote ni wetu sisi wa Kenya wote. Kwa hivyo tudumishe amani, tusiwe ni wenye kuleta fujo, tusifanye mambo ambayo yanaweza kuleta nchi yetu kaharibika. Kugena kwa muikariri giti wa kiama kia Democrats Thuo Mathenge ni uritie president muthure William Ruto wika uria wothe angihota kunyitithania muingi wa bururi na guikarania na urumwe na thayo. So this difference should not take us back again to an economical problem of using a lot of resources to have another presidential election. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.